Universities na college itiganite guku bururi-ini no irathie na mbere na guthomithia arutwo niguo maume guku nja na methe mawira. No wauma guku nja mieke ya mawira ihana atia? Haha ndi ni Uhuru Park no ngirora thutha wakwa andu metoro na ingere makomete makuite maratathi mao makiria mathomeire degree, certificate, PhD magetha mawira guku bururi-ini. Nikio tinaderete ni muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya gukiria yuthi tukirora thabari ya gwetha wira guku bururi-ini. Oranyi murega. Karibuni sana. Tuna Shiko, Rufus na Gladys tukiarĩrĩria ũhoro wa gwetha wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Twambĩrĩrie nawe Shiko, uthomeire kĩ na wethete wĩra ihinda rĩigana atĩa? Domeire Bachelor of Commerce Marketing Option Jomo Kenyatta University na graduated in 2012, and after 2012 ndashokire kuona wĩra after volunteering ndashokire kuona wĩra mwega in 2015. So after 2015 ukajoin ngiruta hanini no ndashokire gikorwo gitigidio wĩra. Ndarikirie cukuru mwaka wa 2017. Kuma 2017 nijikarite ndethire wĩra ngiona wĩra utarindekete njikite diploma in ICT. Ndarikia 2017 ngiamba ngithie internship ĩrĩa ĩtarĩhaga. Ngĩrĩkia 2016 college. Kuma hau ngĩikara mĩaka 3 itarĩ ndĩrona wĩra, thiũrũrũka mawabici wĩna maratathi maku ũkerwo nĩ ũkũhũrĩrwo no ndũcoka ũhũrĩrwo. Ndĩrenda twarie ũhoro wa ihĩngĩca. Andũ aingĩ nĩ maragĩrĩria ũrĩa employers kana arĩa marandĩkana andĩkani makarogwo mekĩrĩte ihĩngĩca nyingĩ mũno. Ũkũigua mũndũ akwĩra nĩguo one wĩra ũyũ rĩ turenda experience ya mĩaka 5. Kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia rĩ nĩ ngona wĩra gũkorwo atĩ ndĩna experience ya mĩaka 5 na ndũhete wĩra nĩguo one wĩra ũyũ rĩ tũrabatara ũrute mbeca ici. As in nĩ ta ihaki kana rĩngĩ kũ bribe ũguo nĩguo one wĩra. So ũgakorwo rĩngĩ nĩ waima cukuru ndũrĩ na mbeca ona cia ku start ka business gaku rĩu ka opt gũikara ũguo ka opt gũthiĩ mawĩra mangĩ marĩa ũtareharĩirie kũruta. Nyongerere hau ha experience. Kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia nĩ marenda experience. Andũ taithĩ tũraumire cukuru recently, andũ arĩa mataikarĩte ta mbeũ njĩthĩ. Mũndũ wĩna experience nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ. Andũ taithĩ mbeũ njĩthĩ rĩ tũkũruta experience ĩyo kwakorwo matigũtũhe platform ĩyo ya kũhota kũruta wĩra na kũgĩa experience ĩyo. Na andũ nĩ metagio indo ingĩ mũkũnjĩrĩte hau kabere ta good conduct. Ũgetio good conduct ũrahũthĩra mbeca, ũgetio CRB clearance certificate ũrahũthĩra mbeca, na at the end of the day andũ aya marakũrecruit mena mũndũ ũrĩa o enyewe nĩ maramenya no magũfix wĩra-inĩ ici ũyũ. Koguo interview ĩno yothe rĩ maramĩka just for formality. Mamwĩte interview, mamwĩkithie interview, mamuhe hope muthie mu clear even the mobile loans mukorwo mu clean. Koguo wĩrĩndĩ rĩu kwanjia wĩra, but after 2-3 weeks ukimahurira ugakoraga wĩra ũcio nĩ waheirwo mũndũ ugacoka back to the harĩa wambĩrĩirie ũtarĩ wĩra. We drained, it's painful, we frustrated nginya rĩu gwakĩrigagwo na gĩthomo gĩkĩ ndathomire rĩ nĩ gĩake. Rĩu niĩ ndaimire kuma ũguo 1 week ngĩthiĩ Mjengo baragwo atĩa? Ndarĩhagwo 400 na rĩngĩ 350 no tunywo ona then no arĩhwo mbia icio rĩu ũrarĩhwo from Monday to Saturday ukarĩhwo 3,000. Rĩu niĩ ndirikanaga ndoire 3,000 icio ngĩũka Nairobi atĩ nĩ gwetha wĩra. No rĩu ndĩragĩthomeire journalism and mass communication ta mũtangathi rĩu ta mũtangathi. Ũgathiĩ hau ũgatiga maratathi will call you ugakorwo yani mbeca iria ũrathũkũmire na harĩa na wĩra mũritũ wa mahiga na kĩrĩ wacihũthĩra cio go transport na gwetha wĩra na gũcabithia maratathi photocopies koretwo challenge. Ndĩrenda twarie ũhoro wa employers kũhũthĩra andũ arĩa maretha wĩra ũru na internship. Gladys ndĩrenda twarie nawe goteka atĩ mũretho mũkerwo tũramũhe internship thutha wa mĩeri 3 tũmũhe wĩra no wareke internship ũkainũka ũkaigatwo angĩ makarehwo. Ndĩrenda ũtwarĩrie ũhoro ũcio.
mundu arikia cukuru nigetha no ko tukigain experience yo ikoragwo igitio ni employers twathie internship ne twihokaga ati ne tukugia na kirina na experience. Internship tuheagwo ta mieri 6 ukaruta internship gutire kwindo rariho no konyura huthira transport gukira guthie gutire any ta lunches naki urahuthira the whole time urahuthira besha ciaku na time yaku gukira tene. So internship alafu warikia mieri 6 magagutaminate gutire nduraheo wira ni undu tondu nyirenda guikara ugikaga ndongere ugetha internship kundu kungi ukaruta internship around again oko another 6 months gutire kindoro na internship ndukoragwo uhetwo kiria haria mbere ke exposure muno we kondo nago kuthutha kondo tondu marona we wita students ugatumoka hwa utara maratathi negereria maratathi computer na thiogere keyboard hando kogo ukahuthirwo uru kona ni urahuthirwo uru rero tari uhoro wa sexual harassment kana sexual favors rege tawe ciko no ganuta makite kana ni wethete wire hidirehu hi wanengira wabici kona mundu agakwira hi no ngomire nawe kana no tuthire nawe hi Naivasha ka holiday kana undu tocio. Okay, danona wira back in 2017 yari kaboni njega and the pay was really good. No riu dona wira uyu my immediate boss akiambiria kuni frustrate after several months. Frustrate ni ara sexual advances na ni andu aria no menya ni kuri andu matoi kwirwo no wera mundu wa mu reject agakorwo riu ni hindi ona aragia akakorwo aggressive. Riu akwiraga atia hatwa agakwira nigetha ume this position to this position no ginya ku tuthie haha tuthie kahodi ndiguko na riu ri tondu nawe wina dignity yaku ri kogwo ri ukeheite yo ciaku gitigana na wira ucio na da kore kutoku 3 months gitigana na wira ucio na no menya riu ti andu othe guthiukiraga ngai hey ku ni sexual harassment ni dauma we mundu cineranyenda riu no menya riu na mundu ni agutinda akiuri ikayari we ndagwo so ugathie tu ukauga ni dratiganire naguo tondu ni urari na pressure nyingi ukeigira thiri ciaku so ni ku happen na guo universities cito na colleges ni iratuhaririria uria kwagirire ohoro wigi job market gukunja ni iratwira ma ohoro kana no gututhomithia muthoni guthoma uma kure ru ugathie kure inora ru wewe ni zanka we uraku ni reporter ni iratuhaririria gukunja ohoro wa job market through fast matiratuhaririria tondu kure cukuru ri mwarimu agigukwira atiriri nona your graduation date kwina colleges nyingi gakoi student make graduate hindi yo so magigukwira atiriri the only solution ya kwaga ukorwo we jobless it's for you ukorwo we a job maker not a job seeker. A lot of theory ni uturathoma muno gutero mundu tani jikite ICT ngiuma goko jari tina hands on skills cia oria tariu hardware a lot of hardware maundu maingi ma technical mageria kuona kana no mageria ku focus on the maundu maya mageti theory muno ta practical muno tukirikiria ciko to ugira andu ati aria hindi marabatanga ku graduate kana me cukuru ru meterire ndauma uguo guthi inorohetwo wira wa guthoma news kana ndauma guthie kunana ndina niguo na wira muna oya wira uria wonekana urute na ngoro imwe no utagucagura muno mundu no ari kuona none uyu muiritu uyu mwanake ni ngumuoya tondu ni agenia nikio giake wa mbere waima cukuru umenye ithuĩ twaimire tene na tukoretwo guku tugetha wira so wira uria wona urute any kind of work as long as ti wira wa waganu matiko umego kuja metereire ati tondu mundu ekite kosi na ate go focus na gwetha wira ucio ati go focus na gwetha wira uria wi hau urute wira uria uroneka ukiharageria ugethaga capital ingi marute wira uria kuoneka mundu ethe capital eyandike tondu wira ti huthu kuona Yuma tafarira ya gukiria yuthi giano tuko mwega gitagwo Muthoni wa Mukirio.